Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na andũ arĩa marekwĩrwo gũcogera ngũĩ na njatũkano cia mũingĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrũka ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Rĩu athiriti a Gachagua arĩa marekwĩrwo gũtongoria mĩario ya gũcogera mũingĩ nĩmeranĩire matikũguoyohio nĩ mĩkana ya rũhonge rwa borithi rwa DCI. Makiaria rĩrĩa megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia DCI taũni-inĩ ya Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua kumagaria mũrũgamĩrĩri wa wodi ya injinia kaunti-inĩ ĩyo Mwangi Gichuki ũrĩa ũgwathĩtwo akandĩkithia ndũmĩrĩri kĩroko kĩa ũmũthĩ. Atongoria maugĩte mĩkana ĩno ĩrongoreirie kũmaguoyohia matige gũkĩrĩra thirikari no matikũgũra guoya. Na nĩ matura very clearly magire guthikiriria ndũmĩrĩri ya president nĩ ũndũ nĩmanogetio nĩ maheni na hatirĩ mũndũ wa mobilization na hatirĩ mũndũ wa merĩte atĩ ũkai mũgathikĩrĩria kana ũkai mũgeke atĩa. Twĩna mũmbunge wa Kĩbĩbĩri nani na mbunge angĩ kuma matura mangĩ nĩgetha William Ruto amenye atĩ ndegũtũguoyohia anyita kamwe ithuothe tũrĩkoragwo twĩ hau. Matongoretio nĩ maseneta Karũngũ wa Thang'wa wa Kiambu, John Methu wa Nyandarua, wakiri Ndegwa Njirũ gatagatĩ kangĩ. Atongoria maugĩte matikwĩrorera rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere gũthundũra tabarĩra cia kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. Ndakĩmwĩra athiĩ ere mũndũ ũcio wĩtagwo William Ruto ethuthurie amenye ũrĩa mekanĩte na andũ tondũ amenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ marege gũthikĩrĩria maũndũ marĩa aramera. Kwa hivyo serikali ifanye ile mambo inasumbua Wakenya, itengeneze mambo ya SHA na SHIFO, itengeneze barabara zetu sisi watu wa Nyandarua, itengeneze. Makiaria ciĩgiĩ mahĩtia marĩa Gichuki arathitangĩrwo ma kũgiria mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto hĩndĩ ya mambũra ma Jamhuri. Atongoria maugĩte ya Kenya matingĩthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ gũthikĩrĩrio ũrĩa matarenda na nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari itakinyanagĩra. Kwetu Gĩthambari wamesema hawataki hiyo chanjo. Hapa Karau umesemaje? Kwarĩria thirikari ya William Ruto andũ mena matukũya andũ ti akenu na magĩte gũkena nĩkĩ. Manifesto yaku maũndũ marĩa wamerĩire especially mũikari wa Nyandarua matihingĩte. Gichuki arerĩkana nĩwe wacogerire mũingĩ ũrĩa wagomanĩte kĩharo-inĩ kĩa injinia gũkũngũĩra mambũra ma Jamhuri umũrũrũke rĩrĩa ndũmĩrĩri ya president yambĩrĩirie gũthomwo. Na ũmũthĩ ndanandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe akiuga we ndarĩ na itemi anyitire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.